Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũingĩ wa South Gariama makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũheani wa taitũ cia mũgũnda ũyũ wa ĩka 17,000 ũrĩa ũkoretwo na ndũgamano ya ihinda iraya. Atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ nĩmokĩrĩire maabitha a DCI mwena wa Wang'uru arĩa maranyitanĩra na survey wa maigĩrĩra hamwe na andũ angĩ nĩguo gwĩtahĩra mũgũnda wa ĩka 200 mwena ũyũ. Wananyanyasa watu hapa kuwanyang'anya mashamba. And I want to say Joshua sio survey wa kwangu. Na niliambia wazee. Gĩtarĩ augĩte mũgũnda ũyũ nĩ wagairwo na ũguo kĩrĩa mũingĩ wetereire nĩ kwamũkĩra taitũ ciao. Fairo ciothe cia mwaka wa 2009 na nĩ fairo ngũrũ na iro vandu barĩkũ. Gũtirĩ namba ndute na gũtirĩ namba nyongerere. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩithi Gĩbinga nĩ ateanĩirie ndeto atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩragirĩrĩria aikari kũheo taitũ. Akiuga maranyitanĩra na thirikari nene gũtigĩrĩra aikari aya nĩ mamũkĩra taitũ ciao. Tũrenda kũgitĩra andũ bũrũri wa Kirinyaga na South Gariama thĩinĩ wa Kirinyaga. Tondũ ndĩraroria ngona nginya andũ a Gariama meku gũkũ. Tondũ gitĩra kũrĩa Gariama andũ a Gariama ndĩramona kũ. Kwa gũtĩ mũndũ wa Gariama akarutwo South Gariama atĩ acoke kwa Gariama. MCA wa Mũrindũko kũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ Charles Nyamunyaga nĩokĩrĩire atongoria arĩa marathiĩ magĩtagia mũingĩ mbeca makĩmahenagia nĩ makũmarehera taitũ akĩũria mũingĩ kwĩhũga andũ aya. Wendia mbũri yaku thiĩ ũrĩmĩre mwana bici nake kabirĩtie goka na nini akongerera ũkona basarĩ ũkathomithia mwana tiguo no ndũkendie mbũri ũthiĩ ũbe arũme mĩgũnda yanyu taitũ nĩ thirikari ĩkamũrutĩra na nĩ mũratuona bandũ barĩkũ. Aikari aya maugĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari cierĩ nĩguo gũtuithania ndũgamano iria irĩ kuo na mamũkĩre taitũ ciao. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha right now gũka kũgaya mĩgũnda rĩngĩ gũkũ kana kuoya mũgũnda gũkũ tondũ ona kwaria ma andũ arĩa mahetwo nĩ ma Kenya mahetwo wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Okay, asante.